Ici nĩ imwe cia macini iria maabitha a borithi mahithũkĩtie hĩndĩ ya mũngũrũrio wa gwethana na macini cia kamari na endia a njohi cia ibango mwena wa Machakos. County Commander wa Machakos Patrick Lobolia ni ũtongoretie mĩhang'o ya gũcina macini ici na nĩ orĩtie aikari makorwo makĩrora na kinyi matikagwe mũtego-inĩ wa gũtahwo nĩ njohi cia ibango. It is our duty to tell the society the effects of this, the machines, the drugs, and then all this illicit business going around. Nĩ arutĩte ritana kũrĩ mũingĩ akĩenda makahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi rĩrĩa macemania na njohi ici ngananie. Is that come and tell us, don't assume. After that we are going to finish this business of illicit brews, drugs and all this. Judy Wanjiru Njoroge ũrĩa niwe mũnini wa County Commissioner wa Machakos nĩ aheanire mũkana kũrĩ endia njohi ici akiuga atĩ nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya maritũ. So want to appreciate the KRA team, wamekuja na strategies. There's an app inaitwa Soma Label where you are able to scan ile code iko kwa pombe. You can see there's a sticker there na kuna codes. Ndio uweza kujua kama unakunywa pombe haramu ama the good alcohol. Ongereire atĩ macini ici cia kamari nĩ cikoretwo igĩthũkia famĩlĩ nyingĩ amu mbeca nyingĩ cirakorwo cigĩthirĩra mithako-inĩ ĩno. About the gambling machines, they've come to destroy homes. They've come to destroy our economy because everybody is focused on the wrong things. Instead of going out to work hard, watu wanapeleka pesa mahali pabaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha.